Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba ciakaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukimuhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukimũgoca na nyĩmbo oroho tugaĩrwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ, Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. We mũnyiti ũgeni.
Thikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithinjiro kuu thio yari irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire Diria Jakubu atuire kwa Labani nĩrĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Diria Jakubu atuire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
mawaganu maitu nimeyonanĩtie Ngai na magatũcirithia hinya waku nĩguo twĩrirĩirie. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩtũkũhutatagĩra mũthenya na ũtukũ, tũkaingĩra mawaganu-inĩ na tũkaingĩra mehia-inĩ, no we wĩ Ngai ũtanogagio nĩ ithuĩ. Nĩ gũtũkũra ũtũkũrĩte matũũra-inĩ ma ũiti wa thakame, nĩ gũtũkũra ũtũkũrĩte mawaganu-inĩ. Ũguo tũrĩ tiguo twarĩ tũkĩambĩrĩria, ũguo tũikarĩte tiguo twaikaraga Mũrĩithi mwega. No nĩ twacemanirie nawe Ngai kĩgongona kĩa ma, toguo mũini wa rwĩmbo aroiga atĩ mũcemanio wanyu na Ngai, niĩ nĩ ngũmenya harĩa twacemanĩirie na Ngai, nĩ ngũmenya harĩa Ngai andutire mahinda marĩa twacemanirie nake. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ menyete na nĩ ndaũkĩtwo, andũ matingĩendire nyume kĩoho-inĩ kĩa mawaganu, nyũmba itũ ndĩngĩendire nyume kĩoho-inĩ kĩa mehia, matingĩendire nyume kĩoho-inĩ kĩa ũmaraya na ũtharia na ũici na ũtunyani na ũragani na ũhoi wa mĩhianano, matingĩendire nyume maũndũ-inĩ maya. Kwaya gũkorwo nĩ metongagia na ũmaraya wakwa, kwaya gũkorwo nĩ metongagia na ũragani wakwa, kwaya gũkorwo nĩ metongagia na ũici wakwa, no nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wanjohorire. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ watũmire ndige gũcoka kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wandigithũkanirie na roho wothe wa ũhinga. Nĩ ndagũtĩĩa we Mũrĩithi mwega tondũ nĩ wandigithũkanirie na roho wothe wa rũmena. Ti itherũ kwĩna wĩra ũrutĩte. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki mwega tondũ nĩ wandigithũkanirie na roho wothe wa rũthũũro. Ti itherũ kwĩna wĩra ũrutĩkĩte mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kĩoneki na iroto iria waragia nacio matũ-inĩ ma andũ aku. Nĩ warĩtie maũndũ maingĩ Mũrĩithi mwega, Ngai kĩgongona kĩa ma. We mwene kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, ndikwenda kũhũni kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩakwa nĩ tondũ nĩ wĩra waku, tondũ nĩ ndĩthenga, no nĩ ngwĩrirĩria ũrĩtigwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkĩrĩithia ngoro ici no kĩmenyerera andũ aku Mwathani. Andũ aya nĩ marĩthenga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ũrĩa tũkĩhandĩte gĩtigathira. Atungatĩri nĩ manathenga nĩ ũkũrũ kana nĩ gũkinyia matukũ igongona ciao igathira, nĩ tondũ warĩ wĩra wao. Ũyũ ti wĩra wakwa Mwathani, nĩ wĩra waku. Nĩ ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũũgĩ, nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria, tondũ ngoro ya ũkirĩrĩria nĩ ĩrabatarania wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ twanagerera ruo-inĩ, nĩ twanathecwo koimĩrana na ngoro, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wanareka tũhote kũhoera arwaru na makahona, wanareka ahote kuohora arĩa mohetwo. Nĩ ngenetio nĩwe. Ti itherũ we wĩ Ngai, kuma wahonokia nĩ menyete wĩ Ngai, kuma wahonokia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩ mamenyete wĩ Ngai. Ithuĩ tũtiahutĩkaga nĩ marakara, no Ngai ti itherũ nĩ ũrutĩte wĩra tondũ nĩ ũtũhonoketie. Tũtiraruta ũira wa kũrakara ũmũthĩ, tũraruta ũira wa kũhonokio nĩ Ngai. Ngai nĩ twanaia Mwathani,
umuthi ona tungiona ciringi ya mundu metha-ini tutingihutia ti theru kwina wira urutite ni twanaita thakame na mĩĩrĩ ĩno itũ na moko maya maitũ Ngai wakwa mwathani wakwa umuthi tutingĩita thakame tondu ni watwamũrire no gĩtũtheria magũrũ maya maitũ nĩ manoimagara magathiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhonokeria mwĩrĩ ũyũ na gũtũhonokeria magũrũ maya ũgĩtwamũra na ũgĩtũtigithũkania na maruga ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire Ngai tũkĩenda kũigua o rwĩmbo rwaku ruotoria reke tũine rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rũkũgocithie na rũgũteithie twanathiĩ kũhanda indo citũ magongona-inĩ matagĩrĩire mohoi wa mĩhianano na tũkaruta indo citũ nyingĩ mũno twanaruta ng'ombe twanaruta mbũri twanaruta ngũkũ njirũ na ngamĩra cianarutwo no nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rũrũ nĩ tũrakwambararia mũno mũno rũcinĩ rũrũ Ngai tondũ ti-itherũ nĩ makũhutatĩra maitũ nĩ maingĩ no ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtwerekeirie kĩgongona-inĩ gĩaku na ũgatwerekeria harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya ũgatwerekeria kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church ukareka tũrute magongona maitũ kuo magatho magongona meruo Ngai wakwa mwathani wakwa magongona moheri icunjĩ cia 10 mĩhothi ya kwĩyendera ũgĩtũtigithũkania na kũhothaga igongona-inĩ cia Perigamo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano igongona-inĩ iria itarĩ na thĩnjĩri Ngai iria Ngai kĩgongona kĩa maihutatagĩra kiugo gĩaku ũgĩtũhe kĩgongona kĩna mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha tũrutage magongona maitũ kuo tũgĩtiga kũrutaga magongona maitũ kũndũ matagĩrĩire nĩ thengio Ngai tondũ we nĩwe watũhonokirie maũndũ-inĩ maya mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yanoragana mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yanoragana nĩ twanaita thakame Mwathani tukĩnyua thakame yaku tukĩrĩa mwĩrĩ waku tukĩaũrwo ũragani-inĩ we Ngai nĩ twaiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ tondũ thutha wa gũtuohora tũtirĩ twaruta igongona rĩa gũcokia ngatho twahanire andũ arĩa 10 matheririo no mwarĩa wao warĩ mũgeni niwe waririkanire gũcokia ngatho nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtuohera mehia nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwehereria mĩrimũ ya mehia nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani tondũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra tũiguĩrĩre tha we Ngai wa Isiraeli twanetĩĩa kĩgongona-inĩ gĩkĩ twanona ũyũ tarĩ wĩra witũ no nĩ wĩra waku Ngai ndanona tarĩ hinya na ũũgĩ wakwa Mwathani ndekera Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩmenyete nĩ wĩra wa moko maku nĩmenyete nĩ wĩra wa moko maku nĩ ndeganĩte na kĩgongona gĩkĩ gũtukanio na roho wa mwĩtĩo na roho wa kũnyarara na kũira andũ nĩ ndeganĩte na roho ũyũ roho wa kũhũthia kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩ ndeganĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũmena mũndũ na maitho na igenyo na muku nĩ ndeganĩte nacio nĩ nyonete ũkĩruta wĩra ũcio ti hinya wakwa na ti ũũgĩ wakwa nĩwe ndũkanareke ndiganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho we mũrĩithi mwega roho wa ũkoroku wa mbeca Ngai kĩgongona kĩa ma njeheria thĩinĩ waguo ndanakorokera mbeca ndanakorokera ndibei ndanakorokera maũndũ ma gũthira ndigithũkania na ũndũ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai tigithũkania athuri aya na atumia na mawaganu mothe na mehia marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma twanehia twĩ kĩgongona-inĩ tũrekere mwene ũhoti mwene thayũ tũhe thayũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mathũgũta maku nĩ maingĩ igũrũ ritũ no hĩndĩ ya mathĩna mũrĩithi mwega tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ tũtigithũkanie na arĩa mehithaga na arĩa metuaga na arĩa meonaga tũtigithũkanie nao
ithuĩ twahoya kũnyiha guoko-inĩ gwaku, twahoya kwambarario nĩwe Ngai witũ. Ndahoya kũrĩithio ngoro ĩno yakwa nĩwe, ngoro ĩno ya mũtumia ũyũ na mũthuri na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mĩrĩithie Mwathani. Nĩtũherete Mwathani, nĩ kũriganĩrwo atĩ nĩ watuohorire, na tũgaikara ta tũmenyerete Ngai kĩgongona kĩa ma, wanjĩra na mũgambo mũnene no twĩkore thĩna-inĩ. Ũguo nĩtũgĩage na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhonokio, nĩtũgĩage na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kwamũrwo, nĩ tondũ wa gũtherio, ona nĩ tondũ wa gũthurwo. Tũgĩage na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtwo arĩithi, nĩ tondũ wa niĩ gwĩtwo mũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa gwĩtwo mũrĩithi. Nĩ ndacokia ngatho. Ndũkareke ndongorio nĩ taitũ ĩrĩa andũ mararũĩrĩra. Ndũkanareke Mwathani ngĩe na roho wa mwĩtĩo nĩ tondũ wa taitũ. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa ma andũ a matongorio nĩ roho wa mwĩtĩo mawĩra-inĩ mao. Angĩ nĩ ma-CEO, angĩ nĩ ma-manager, angĩ nĩ arimũ, angĩ nĩ ma-supervisor. Ndũkanareke matongorio nĩ taitũ ici. Ndũkanareke mage gũkenia, mage kũruta wĩra waku ũkenewe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki magĩtĩĩa nĩ tondũ wa taitũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuohorete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtheretie, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwamũrĩte, nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wa gĩko wa Saitani, ũgatũthambia ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ti-itherũ mawaganu maitũ nĩ meyonanĩtie. Tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ hĩndĩ ya ruo rũrũ, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ hĩndĩ ya mathĩna maya, hĩndĩ ĩno mawaganu maitũ moimĩrĩte na makeyonania. Ndekera Ngai wa igũrũ, tũteithie Ngai wakwa Mwathani wakwa. Kiugo gĩaku kiugĩte mũndũ angĩkona mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, no imbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, atwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona harĩ mũthĩnjĩri ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkarario na tũkoina watho waku, nĩ kuma tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twaririkana kũrĩa ũtũrutĩte, nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete marakara-inĩ, nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete ũragani-inĩ, nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, nĩ ũtuohorete ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene, nĩ ũtuohorete ũhinga-inĩ, nĩ ũtuohorete mwĩtĩo-inĩ, nĩ ũtuohorete marakara-inĩ, nĩ ũtuohorete maheni-inĩ. Ti-itherũ wee wĩ Ngai, nĩ ũtuohorete ũrĩvi-inĩ wa njohi, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, tondũ ti-itherũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire mĩĩrĩ ĩno, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire meciria maya, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire ngoro ĩno, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire mwĩrĩ ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ti-itherũ nĩ ũtwamũranĩtie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũũru wothe wa ndaimono, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mehia na mawaganu mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno na ndagũtũgĩria, nĩ ndakwambararia mũno we Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũhetwo na hinya na wathani wothe wa igũrũ nĩ waku. Nĩ ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ Jesu mũrĩithi mwega, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, we ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24. Igũrũ rĩothe nĩ riugaga wĩ mũtheru, igũrũ rĩothe nĩ riugaga we nĩwe gatũrũme ka Ngai, we nĩwe gatũrũme ke riri, we nĩwe mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno rũcinĩ rũrũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Niĩ ndirĩ mĩhianano ngũinamĩrĩra, ndirĩ mũndũ wa thĩ ngũinamĩrĩra, nĩwe ngũtũũra nyinamĩrĩire mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngoro ici Mwathani nĩwe ũnengerete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ cindaũkĩtwo na nĩ cimenyete, nĩ tondũ mũrĩithi nake nĩ ataũkagwo nĩ ng'ondu ciake. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ ũtũtaũkĩtwo,
nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyete. Rĩithia meciria maitũ, rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkũhutatĩire mahutata maingĩ, tũkehera njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Nĩ tweherete uge-inĩ waku, no nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ nĩ gũtwĩra tũririkane nĩ mũthenya witũ ũrĩa watũkũrire, nĩ mũthenya witũ ũrĩa watũhonokirie, nĩ mũthenya witũ ũrĩa twataũkirwo na tũkĩigua mũgambo waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩra ũyũ nĩ waku wĩgocithie naguo. Thũ nĩ nyingĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona arĩa marathingatana naguo no aingĩ, arĩa mathingatanĩte nao o makano-inĩ maitũ nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai niwe ndenyihĩria. We wĩ Ngai niwe ndambararia rũcinĩ rũrũ. We nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũkũũri ũrĩa tũkũũrĩtwo naguo. Nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Watwarĩirie na mũgambo mũnene ũgĩtwĩra nĩ moko maku manyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnyitĩrĩire, ti niĩ nyitĩrĩire ta mũrĩithi, tio manyitĩrĩire ta ndungata, no nĩ moko maku manyitĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ũtũthambĩtie tũgathera. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtuoheire mawĩhia na mawaganu maitũ, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu. Tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ, tũtikũruta mwaki wa kũngĩ tũke twakie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, mwaki wa kũngĩ tũtigwakia kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa ũhinga tũtigwakia kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa rũthũũro ndũgwakio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mwaki wa kũhatanĩrĩria na mwaki wa wendi wa mbeca ndũkũhandwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũrĩithi mwega, we Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩraharũrũkirio gũkũ thĩ na kĩroka kĩrohora thĩ, no roiga wĩra nĩ warĩka. Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria na ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakũnenehia, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, ũhotani waku nĩguo ũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kwĩnyihia gwaku nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kwĩrutanĩria gwaku kuohora andũ na kuohora kĩrĩndĩ nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu ũikarĩte. We Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitire nĩwe ĩrakũheithirie gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kuohora kũrĩa ũrohorire kĩrĩndĩ nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ, mũrũ wa Ngai, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, ũrutani waku nĩguo kũhete gĩtĩ guoko-inĩ kũu. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesũ, mũrĩithi mwega, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno we mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ ũhinga, we ũtarĩ rũthũũro, we ũtarĩ rũmena, we ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Aya nĩ ũthurĩte marĩ itugĩ cia gũcuria tawa, reke macurie tawa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na matikanoge. Nĩwe mathurĩte na itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku, nĩwe mathurĩte na itugĩ cia gũtongoria kũrĩa kũrĩ nduma na kũrĩa gũtarĩ ũtheri. Ũtheri ũkonekana, hinya waku ũkonekana, ũtorania wa rĩĩtwa rĩaku ũkonekana. Nĩ thengio nĩ itugĩ ici cia athuri, nĩ thengio nĩ itugĩ ici cia atumia aya ũhonoketie na ũgathura, ũkamatigithũkania na ũtumia wa thĩ, ũkamatigithũkania na ũthuri wa thĩ, ũkamatigithũkania na wanake na ũirĩtu wa thĩ, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamahanda wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya makũrĩte marakara-inĩ, nĩ ndacokia ngatho. Aya marutĩte ũiti-inĩ wa thakame, nĩ ndacokia ngatho. Aya nĩ kũrĩ manaruta mahu Mwathani, nĩ ũmathambĩtie na ũkamatheria, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũmohera, ona nĩ gũkonfamu mũthenya ũcio atĩ ũrĩa andũ aya moimbũrire kanitha nĩ wagarũrũkire na ũgĩcenjia.
uguo ni wekirire ngoro njeru thiini wa andu-ini aya, ni wekirire meciria mega na matheru, ritwa riaku rirotugira. Ni kuri manari na ngoro njuru, ngoro ciao ni ucithambitie na ugacitheria. Ni kuri maratongoragio ni uhinga, Jehova ni weheretie uhinga thiini wao. Ni kuri maratongoragio ni rumena na marakara matari kiene na kiguni, Jehova ni umohorete. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku ni itheru na rihinya. We muriithi na muhotani, uhotanire miri ino, we uhotanire njira-ini citu ciothe. Ni ndagutia muno. Kigongona giki ndagitheria na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Hinya wa ugi na umenyo, na uhotithie kuruta wira uria uguguteithia na uria ugukugocithia. Ndikwenda ngoga yaku yonekane, reke ngoga yaku yonekane. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndukanariganirwo ni ithui, ndukanatoime muoyo wa tene na tene. Twarana na ithui Jesu kigongona githeru, tugitire utumenyerere, no turithie no tuhotanire. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya ithuothe na twetikia tuiga amen, amen, amen. Thessalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri, uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini ari niyo Mother Church. We ni we kwanirira waririe kirima giki kininani, giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria, giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya. We wina hinya gukira kirima giki kininani, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaukwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndutwageire matigari, ndwagite aria utigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku, me kanitha-ini me online, ndagutia muno, ndutwageire atungatiri, ndutwageire athuri, ndutwageire atumia, ndutwageire anake, ndutwageire airetu, ndutwageire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekarama yande. Thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tugethathaia Ngai. Tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ni wega ni tondu gatagati-inĩ ga Saũlũ na Daudi ni harĩ Jonathani, na niwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagutia na ngagukumia ni tondu ona Jonathani athenga, uthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru, mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga, minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga, ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga, ni ndohora kigongona giki. Theophilus njatha-ini wi muohore, Theophilus njatha-ini wi murathime. Tukimugoca na nyimbo
tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro, mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite, uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini. Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Itu arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho njikarĩte o haha ngĩthikĩrĩria ngĩrorera na ngĩmenya Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ũtungata ũyũ ngwĩraga tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, tũkaroka gũkĩra rũcinĩ tene, tũkagathĩrĩria Ngai witũ, tũkambararia Ngai witũ, tũkanenehia Ngai witũ, oho tũkamũhoya tũkamũthaitha, nake agatũigua na agatũthikĩrĩria na agatwamũkĩria na agetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, agatũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, agatũnyita guoko nĩ tondũ nĩ Ngai. Oho agacoka agatũhe ũgitĩri mwega na agatũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũrabangwo nĩ Saitani na ũrĩa ũrabangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũtherie kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia 36. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ ndirakũhoya na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũhithwo nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie na maũndũ marĩa wonanĩtie na njĩra ya iroto na cioneki. Mĩbango yothe ĩrabangwo mũthamaki wa thamaki, ũru wothe ũraharĩrĩrio na ũrathugundwo nĩ mũndũ, ndĩũharaganĩtie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria na kĩrĩa gĩtuohoraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mbara ciothe ci moko-inĩ maku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũrathugundĩrwo nduma-inĩ ona kana ũrathugundĩrwo ũtheri-inĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mbara ciothe iria iharagĩrĩrio nĩ andũ nĩ tondũ wa ũnũhi, Ngai ndĩtigithũkanĩtie nacio. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia andũ na ũkaguũria maũndũ marĩa mahithe. Ũguũragia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩaria na ũkĩguũria na ũkĩonania nĩ maku Ngai, tondũ ũguũragia nĩgetha andũ aku memenye na metaũkwo. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Jehova, we waragia iroto-inĩ ona ũkaria cioneki-inĩ. Waragia Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ũhingũraga andũ matũ na ũkamekĩra ũhoro. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndundu ciothe na mĩbango yothe na ũru wothe, Jehova, ona ihenya rĩothe rĩharĩrĩirio
nĩ ndarĩ haragania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ritũhie rũgendo rwa thũ citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ritũhie rũgendo rwa thũ ciakwa nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku ona wĩ Ngai mũhotani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtitũtiganĩria na gĩtikwaga gũtũhitha na gĩtikwaga gũtwarĩrĩria. Kiugo kĩrĩa gĩkugwo nĩ kĩgongona nĩ kĩhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũririkanĩte no geka maũndũ manene. Aya twaranaga nao mũthenya na ũtukũ no ũndũ wa kũmenda. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo ũtũhũthĩte ndundu maũndũ-inĩ mothe wĩ mũtheru Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku. Ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe Mwathani makwendete a kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ririkana ciana ciao. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. We wĩ Ngai. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ metha iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Itĩ iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mo ũngĩcirĩrwo no wĩra ũyũ waku. No nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Wonanagia maũndũ marĩa me nduma-inĩ na marĩa mahithe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia. Tondũ wĩ Ngai ũtatariĩ ta ngai iria ingĩ. Cithiaga ndundu ciĩhithĩte no we ũkaguũria. Cithiaga ndundu cigĩciragia itironeka na itiraiguo. Ona makĩaria na mĩhehu we nĩ wanagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũgĩra. Nĩkĩo ndoiga rũciinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Jesũ mũthamaki wa thamaki. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtwaranagia mbara. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ingwe kirie godira
Bwana asifiwe sana. Njotheririe Kabirũ nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ our mom. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36 na nĩ tũrarĩambĩrĩirie mũthenya wa ira, na tũragĩthoma maũndũ marĩa Ngai witũ aratũhotithirie gũthoma, na no rĩo ndĩrenda tũthiĩ na mbere na gũthoma, na tũrakĩrana mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtũngane, na ndĩrakũria kĩũria na ndona no Wanjirũ Wanjahe wanjokeria kĩũria kĩu. Ngai witũ akũrathime Wanjirũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũcoketie kĩũria kĩu. Nĩndanyita anja ciaku, anja yaku, na nĩ njega, gwathĩka nĩ kwega, na Ngai witũ no mũtugi, na tũgĩthiĩ na mbere no tũgũthoma maũndũ macio nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Tũraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36 na tũrathoma nginya raini ya 3, na rĩu tũrera no mũthĩ nĩ tũkũigua kana hihi Jeremia nĩeyoeire ibuku rĩa gĩkũnjo andĩke maũndũ marĩa athirwo nĩ Ngai andĩke. We nĩandĩkire ndahana ta ithuĩ, nĩandĩkĩire Ngai. Ithuĩ nĩ tũremaga na tũkona no ũndũ wa kawaida, no ti ũndũ wa kawaida. Ona ũngĩũria kĩũria nĩ mũndũ ũkire mũrore ũguo, koragwo arĩo spirit ya rũng'athio, nĩ wega kwagaga kũng'athia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ũngĩgeithio nĩ mũndũ wage kũgeithĩka, no rũng'athio. Gwĩ tũmaũndũ tũiraga na tũhũthagia, no tũtikoragwo tũkĩgocithia ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrathomire na tũraigua mũrũ wa ithe witũ Jeremia nĩ acokanĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nerwo eyoere ibuku rĩa gĩkũnjo andĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa ahetwo nĩ Ngai. Maũru ũrĩa wothe wathĩrĩirio ũgakora Isiraeli ona Juda. Mwathani arogocwo. Na akĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa ambĩrĩirie kwaria, ũhoro ũrĩa ambĩrĩirie kũheo nĩ Ngai, ndũmĩrĩri iria ambĩrĩirie gũtũmwo nacio nĩ Mwathani hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Matukũ-inĩ ma mũthamaki ũrĩkũ? Mahinda-inĩ ma mũthamaki ũrĩkũ? Nĩ mahinda-inĩ ma mũthamaki wetagwo Josia. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ kwĩ hĩndĩ atũheaga ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria, ũgeciria kũrĩa umĩte, ũgakorwo na ũira, na ũira ũcio ndũhũthagio na ndũiragwo. No nĩ ũkoraga ũira ũrĩa ũrekĩrĩrwo mũno ona makanitha-inĩ, na ũira ũrĩa ũrekĩrĩrwo mũno na makurusĩndi-inĩ nĩ ũkai mũkone mũndũ ũrĩa ũrogete ng'ania, ũkai mũkone mũndũ umĩte kwa ngoma, na kwa ngoma mũtiĩtagwo mũthiĩ mũkarute ũira wa Jesũ wanyu. Kwa ngoma tũtiĩtagwo tũthiĩ tũkarute ũira wa Jesũ witũ, no nĩ mokaga na makarũgama mathabahu-inĩ, ona nĩ makaragio thĩ na magekwo interview nene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ ũira makoragwo makĩruta. Nawe nĩ ũira ũrĩkũ ũraruta? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira wagĩrĩire nĩ kũrutwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũhotani wa Ngai witũ wagĩrĩire nĩ kwario hĩndĩ ĩrĩkũ? Kiugo kĩa Ngai witũ kĩagĩrĩire nĩ gũthomwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Kwĩ hĩndĩ andũ metumĩrĩire magakorwo ti Ngai mathiĩ kũmathia, marenda kũigua hinya wa ngoma, marenda kũigua hinya wa ũgo na ũragũri, marenda kũigua hinya wa ithitũ,
Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ akĩra Jeremia nĩ kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia, ngwenda wĩyoere gĩkũnjũ wandĩke maũndũ marĩa marĩ ho, marĩa ndanakwarĩria, marĩa ndanakũguũrĩria, marĩa ndanakwĩra. Iwe nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩandĩka? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩaria? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũngĩheana? Ngai amũrathime. Ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩheana rwa wathĩki, ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩheana rwa atĩ Ngai nĩakũririkanire nĩakũhonirie, Ngai nĩakũririkanire nĩakũhotanĩire, Ngai nĩakũririkanire nĩũthomithĩtie ciana na ikarĩkia, Ngai nĩakũririkanire nĩũhotanĩirwo maũndũ-inĩ maingĩ, ihinda rĩgĩkinya rĩa kũririkanio nĩ Ngai kũrĩa Ngai atũgeretie. Noguo nĩguo Mũisiraeli atũrĩte. Ona ũmũthĩ ũyũ no ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, Ngai aririkanagia andũ ake ũhoro wa ithe witũ Iburahĩmu. Aririkanagia andũ ake ũrĩa mohorire ũkombo-inĩ wa mũkaburu gwĩtwo Firaũni. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tuagire macegera mahoi mĩhianano, Isiraeli rĩkĩohorwo. Rĩu tũratigĩrĩire Jeremia nĩathikĩrĩria wega mũno na nĩaigua, na ndenda tũingĩre na tũcokere hanini thĩinĩ wa Jeremia 36 laini ya 3 nĩgetha tũingĩre laini ya 4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hihi no gũkorwo andũ a nyũmba ya Juda nĩmekũigua ũhoro wa ũũru wothe ũrĩa njirĩire kũmeka nĩguo magarũrũke, mũndũ o mũndũ atige mĩthiĩre yake mĩũru, nĩgetha njohanĩre ũũru wao ona mehia mao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũririkana. Ngai aroiga hihi no gũkorwo andũ a nyũmba ya Juda nĩmekũigua ũhoro wa ũũru ũrĩa wothe Ngai acirĩire kũmeka. Nĩtũthomete na tũgataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa marĩ na ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira ĩyo nĩndakora ĩna message nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai nĩatũhete rũtha. Nĩ harĩ kũguũrĩrio tũrathomire ira. Nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ rũtha tũhetwo nĩ Ngai. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na hinya. Nĩ rũtha tũhetwo nĩ Ngai twarie kiugo kĩa Ngai. Na twarie ũhoti wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Na kũrĩa thũ ciana tũteng'eria, na kũrĩa bangĩte gũteng'erio, Ngai akũhotanĩre na akũhe hinya, na akũhe ihenya na akũhe hinya. Ngai atũhithe mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai ndakwĩrire gĩgũteng'eranio nakĩo. Njigua andũ makiuga ta ngui ĩrĩte maguta ma thate, ndiũĩ nĩ ma thate irĩkũ. Ahonoki nĩmekwambĩrĩria kũhĩtwo, na ngĩkwĩra ũguo. Andũ a Ngai no mekwambĩrĩria kũhĩtwo, na ngĩkwĩra ũguo. No Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩatoranagia. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩekĩraga magũrũ ma andũ ake hinya na ihenya. Kwĩna handũ Ngai anakũhotanĩra. Kwĩna handũ Ngai anakũririkana. Ngai nĩaroiga andũ magarũrũke matigana na mehia na mawaganu.
na maga kuigua ri nikiacirĩire andũ a Juda na akaheana ndũmĩrĩri maigue na mathikĩrĩrie ũrĩa Ngai acirĩte gwĩka na ũrĩa Ngai abangĩte gwĩka nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. No ihinda rĩrĩ ahũthĩrire kanua ka mũnabii Jeremia, na thutha wa Jeremia kwĩrwo andĩke, thutha wa Jeremia kwĩrwo eyoere ibuku rĩa gĩkũnjũ andĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa ahetwo nĩ Ngai, akĩoya ibuku. Nake Jeremia ahũthĩrire ũũ. Jeremia ahũthĩrire mũndũ wetagwo Baruku. No ririkane Baruku ũyũ wa Neria nowe wandĩkĩte marũa kana agreement ya mũgũnda ũrĩa Jeremia agũrire kwĩ mũrũ wa mamawe. Na Jeremia akĩhingũra ũhoro wa ũgũri wa mĩgũnda na ũhoro wa wendia, akĩhingũra ũhoro wa ũgũri wa nyũmba na ũhoro wa wendia wa nyũmba, na akĩhĩta akiuga kuma rĩu nĩ kũrĩkoragwo na wendia na ũgũri wa manyũmba thĩinĩ wa itũra rĩu, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Na akiuga to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ, mĩgũnda mĩthaka. Bwana asifiwe sana. No haha nĩ tũgũthoma na nĩ tũkũigua maũndũ maya Jeremia andĩka kana andĩkĩrwo nĩ Baruku, nũ kũmathoma. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 36 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Twarana hamwe naniĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩgĩta Baruku wa Neria, nake Baruku agĩkĩandĩka mohoro mothe ma Jehova marĩa moimaga kanua ka Jeremia. O macio Jehova amũhete akĩaria nake, akĩmaandĩka ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Akĩmaandĩka ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjũ. Jeremia nĩ gwĩta etire Baruku wa Neria, akĩmwĩra nĩ hetwo ũhoro nĩ Jehova, na we nĩwe secretary general wakwa, we nĩwe mwandĩki mũnene wakwa, na nĩngwenda maũndũ mothe marĩa mekuma kanua-inĩ gakwa ngĩmaruta tarĩ ũira wa ũrĩa Ngai anjarĩirie na ũrĩa Ngai anjĩkĩte. Ũmaandĩke ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjũ mothe, no maandĩke wega, no maneane, no maandĩke ũthikĩrĩirie wega Baruku wa Neria. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩgĩta Baruku wa Neria, nake Baruku agĩkĩandĩka mohoro mothe ma Jehova marĩa moimaga kanua-inĩ ka Jeremia. O macio Jehova amũhete akĩaria nake, akĩmaandĩka ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjũ. Nake Jeremia agĩatha Baruku akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩ muohe, na tondũ ũcio ndingĩhota gũtonya nyũmba ya Jehova. Jeremia agĩkorwo ihinda rĩrĩ ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti, akĩra mũndũ ũyũ wetagwo Baruku wa Neria, niĩ ndĩ muohe mũrũ wa ithe witũ, ndiĩhota gũtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. No akĩmwatha akĩmwĩra nĩ ngwenda we ũingĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova, ũthomere andũ mohoro macio mothe wandĩkĩte. Mũndũ wa kũigua nĩ ekũigua na nĩ ekũgarũrũka, mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ egwĩtĩkia na akagarũrũka. Andũ nĩ macokanagĩrĩra ta ũrĩa tũcokanagĩrĩra monthly prayers, magoka tũgathoma maũndũ, na rĩu ndĩronire andũ nĩ maretia anointing oil, na ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Nĩ igongona rĩngĩ twanaruta rĩruo, nĩ igongona rĩngĩ rĩanangereria thĩgĩngĩ-inĩ, mĩigua-inĩ, mahiga igũrũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai ũyũ ndarĩ areka thecangwo nĩ thĩgĩngĩ icio. Ngai ũyũ ndarĩ areka hĩngwo nĩ mahiga maya. Rĩanangereria kũndũ gũtenderũ. Ngai ũyũ ndarĩ areka nyororoke ngwe. Rĩanangereria ithukĩ-inĩ na marima-inĩ. No Ngai ũyũ ndarĩ aga kũngua kĩndayaya.
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Na nĩ manjikirie mũtego-inĩ wa mũndũ kũhũra thimũ kuma na igũrũ, agĩtua nĩ mwana arahũrĩra, akĩhonjia ũhoro wa maguta macio. Ngĩmwĩra tiga ũhinga, acio mwĩnao hau ndirĩ ũndũ ngwaria. Bwana asifiwe sana. Makĩambia kũrania menya nakĩ. Ngĩmwĩra ũngĩkorwo nĩwe ũkũhũthĩka gũtuĩria ũhoro wa anointing oil, mũthee nĩ watinia matukũ maku. Mwathani arogocwo. Jeremia agĩkorwo onake nĩ muohe, na nĩ akinya handũ akorwo hetwo, no ena mũteithia. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Andũ aingĩ mangĩheyo ka platform, na nĩ kũheyo heirwo platform, ũnenehaga gũkĩra mũkũhei. No mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria akĩmenya nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra mwathi wakwa Jeremia, tondũ ndaramũhitha. Kwĩ rĩngĩ onani ndanakorwo nĩ ndaigua ndirĩ na hinya, nĩ ndaigua ndirĩ na ũhoti, nĩ ngũbatara gũthiĩ kanyũmba kana thĩinĩ njitie ũtorania wa Ngai na njitie hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti andũ aingĩ mangĩkũnyitĩrĩra wĩra na ngoro theru. Onawe wanaheana thikũ ũnyitĩrĩrwo thikũ kũu ũrutaga wĩra, ũgakora mũndũ ũcio nĩ araregera hau. Onawe wanaheyo thikũ ũkaregera hau. Bwana asifiwe sana. Jeremia akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Baruku, akĩmwĩra niĩ ndĩ muohe. Agĩatha Baruku akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩ muohe, na tondũ ũcio ndingĩhota gũtonya nyũmba ya Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, gĩthiĩ arĩ we ũgathome ciugo cia marũa macio wandĩkĩte, tondũ nowe ũmandĩkĩte Baruku, ona mwandĩko waku nĩ ũũĩ wega, thiĩ ũmathome. O icio ciumĩte kanua gakwa cia ndũmĩrĩri cia Jehova, ũcithomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ũkĩiguagwo nĩ andũ mũthenya ũrĩa kwĩhingagwo, ũkĩiguagwo nĩ andũ mũthenya ũrĩa kwĩhingagwo kũrĩa irio. Ona ningĩ ũmathome ũkĩiguagwo nĩ andũ othe a Juda arĩa magakorwo mokĩte kuo moimĩte matũũra-inĩ mao. Ũngĩciria ona ũhoro wa monthly prayers, andũ makoragwo mokĩte kuma matũũra-inĩ, andũ makoragwo mokĩte matitikanĩtie, tondũ nĩ monete handũ ha kũhocia mĩrigo yao, nĩ monete handũ ha kuohorerwo ndigi iria imohete magũrũ, minyororo ĩrĩa imohete mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũthenya wa Sunday ĩrĩgĩte nĩ ndahoire mũirĩtu ũcoretwo chain, ũcoretwo tattoo ya chain igĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake wothe, na kohwo chain gũkũ moko, na kohwo chain ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na kohwo nginya magũrũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũririkane. Nĩ mũthenya wa gĩathĩ kĩrĩa andũ mehingaga kũrĩa na kũnyua, kĩrĩa andũ mokaga nĩgetha mathaithe Ngai, kĩrĩa andũ mokaga nĩgetha mambararie Ngai. Gĩathĩ gĩkĩ gĩkuo
nĩtũcemanagia Mwathani arogocwo, na Ngai nĩakoragwo atũhete hinya na ũhoti. Ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai nĩakoragwo atũhotanĩire, na arĩa moka marĩ ohe nĩmohoragwo. Nĩtwanahoera arwaru na Ngai ageka ũndũ, nĩtwanetĩkanĩria hamwe na inyuĩ na ũhonokio mwerũ ũkonekana. Andũ nĩmanarathimwo, nĩtwanaruta magongona meruo na Ngai akamũkĩra magongona maitũ. Nĩtwanaruta magongona manene na Ngai akamũkĩra magongona macio. Nĩtwanaruta magongona ma ciathĩ, tũkarĩanĩra na tũkanyuanĩra, na Ngai ageka ũndũ igũrũ rĩa gĩathĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩnjiguĩte maũira na ngona mawĩko ma Ngai. Baruku akĩrwo maũndũ macio nĩwe wandĩkĩte. Thiĩ ũmathomere andũ, thiĩ ũgathome marũa macio wandĩkĩte. O icio ciumĩte kanua gakwa cia ndũmĩrĩri cia Jehova, ũcithomere kũu nyũmba. No igua ndarerwo handũ hangĩ, ũcithomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ũkĩiguagwo nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ mũthenya ũrĩa kwĩhingagwo kũrĩa irio. Ũguo nĩ marĩ na gĩathĩ gĩa kwĩhinga kũrĩa irio. Ona ningĩ ũmathome ũkĩiguagwo nĩ andũ othe a Juda arĩa magakorwo mokĩte kũu, moimĩte matũũra-inĩ mao. Andũ makoragwo moimĩte matũũra-inĩ matiganĩte, na andũ makoragwo moimĩte kũndũ gũtiganĩte. Ũhoro wa monthly prayers nĩ ũrutĩte ũndũ mũnene mũno, na no ũhote kwandĩka rũgano nĩ ndĩrakwĩrire, kana nĩ ũrĩ watĩra kana ndũrĩ watĩra. We nĩ ũĩ ũtĩrĩte maita maigana? We nĩ ũĩ ũkĩte maita maigana? Ona nĩngenaga nĩ andũ arĩa maroka makaruta ũira. Niĩ ndithomaga gũkũ, no njũkaga monthly prayers, nĩ njũkaga o mweri na ndirĩ ndatĩra. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ũndũ ũcio wĩkagĩra meciria makwa theri, tondũ matikoragwo me matheophilus, tumakorwo me andũ a Ngai. Na gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũtarĩ mũkuĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo yaitĩkire nĩgetha tũtherie na twamũre. We wĩ mũkuĩre o hau ũrĩ, wĩ mũkuĩre na wĩ mũririkane nĩ Ngai. Ũguo gũkagwo tũkanyitanĩra. Nĩ kwanoka atungatĩria makanitha matiganĩte, nĩ kwanoka andũ a makanitha matiganĩte, na magoka na makamũkĩra kuohorwo kwao, magoka na makamũkĩra kũhonio kwao, magoka na makamũkĩra ciama ciao na makaruta ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Reke ngũcokerere kuma kamũra-inĩ ga 5. Nake Jeremia agĩatha Baruku akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩ muohe, na tondũ ũcio ndingĩhota gũtonya nyũmba ya Jehova. No ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩohwo na nĩorwo nĩ hinya. No nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ Jeremia amba kuohwo nũ, na amba kuohwo nĩkĩ, na aroiga nĩ muohe nĩkĩ. Mwathani arokũrathima. Ngai ũyũ akũririkane. Gĩthiĩ arĩ we ũgathome ciugo cia marũa macio wandĩkĩte, o icio ciumĩte kanua gakwa cia ndũmĩrĩri cia Jehova. Ũcithomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ũkĩiguagwo nĩ andũ, ũkĩiguagwo nĩ andũ. Okay, nĩkĩ kĩratũma handũ haha hingĩce. Gĩthiĩ arĩ we ũgathome ciugo cia marũa macio wandĩkĩte, o icio ciumĩte kanua gakwa cia ndũmĩrĩri cia Jehova. Ũcithomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ũkĩiguagwo nĩ andũ, mũthenya ũrĩa kwĩhingagwo kũrĩa irio. Ona ningĩ ũmathome ũkĩiguagwo nĩ andũ othe a Juda arĩa magakorwo mokĩte kũu moimĩte matũũra-inĩ mao. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 7. Hihi no gũkorwo nĩ megũthiĩ gũthaitha Jehova macoke magarũrũke.
mundu o mundu atigane na mithiire yake miuru. Na rikorwo twathaitha Jehova, na rikorwo twaiguo ni Ngai, tutigane na mithiire itu miuru. Niki tondu wa marakara maria Ngai erekeirie kurekereria thi. Tondu wa marakara maria Ngai erekeire kurekereria kuri kirindi. Tondu wa marakara maria Ngai erekeire kunina andu namo kugerera araika ake aria ahuthagira a wira. Jehova ni mutumani, no gutumana egutumana. Ouguo gutumanagira kirathimo, ouguo gukinyagiria wega no tugi wake, uguo noguo egukinyiria uru andu ake aria magite kugaruruka na aria magite kwirira. Maandiko maroiga atiriri, hihi thiini wa laini ya 7 Jeremia 36:7, hihi no gukorwo ni meguthii guthaitha Jehova macoke magaruruke, mundu o mundu atigane na mithiire yake miuru. Niundu marakara ma Jehova ona mang'urika make ni manene muno, maria aheanite uhoro wamo makonie andu aya. Jehova ni aritie uhoro ukonie andu aya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni Ngai, ati macoke magaruruke, mundu o mundu atigane na mithiire yake miuru. Niundu marakara ma Jehova ona mang'urika make ni manene muno, maria aheanite uhoro wamo makonie andu aya. Ariu na ari ithe witu, ni ihinda ria kugaruruka na gutigana na maundu twa hitho turia wikaga, na Ngai atuteithie, na Ngai atuhotanare, tondu Jehova ni atumanite. Tareke tuigue nake Baruku wa Neria ekiri atia thiini wa kamuraini ga 8. Mwathani arogocwo muno. Nake Baruku wa Neria akihingia uhoro ucio wothe athitwo ni Jeremia munabii, agigithoma ndumiriri cia Jehova ibuku-ini riu ari o kou nyumba ya Jehova thiini. Haleluya. Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni ari hinya. Mundu gwitwo Baruku wa Neria akihingia uhoro ucio wothe athitwo ni Jeremia munabii, agigithoma ndumiriri cia Jehova. Uguo nona ti ndumiriri imwe, agithoma ndumiriri cia Jehova, agithoma uira wa Jehova uria wekiritwo kanwa-ini ka munabii Jeremia, akiuthoma na akiukinyiria kirindi o ta uria athitwo, akiheana uhoro o ta uria athitwo, akiheana uhoro o ta uria ritwo. Muthenya wa umuthi ona no witigire gutuma mundu, tondu ramenya mundu ucio guthie kuga atia. No witigire kwira mundu thie undugamirire hana, tondu ramenya mundu ucio guthie guthogothania atia. Bwana asifiwe sana. Nidanatuma na mathiko, nie ndihothithagia mathiko-ini na ndikahothithia. Angi magathii makoiga ni tuhothithagia, ngimeraca. Bwana asifiwe sana. O mundu ari o murutire wake wa wira, na ndiri ndathii guthikana ngetia mbeca cia maguta, ndi ndathii guthikana ngetia mbeca cia cai muthenya ucio, ndi ndetikira. Noguo niguo ndarie. Ngai witu ni Ngai, na hihi ngihotithia no hakorirwo hena undu munene muno, no ti njoe mbeca icio njikire bagi-ini yakwa iria ngugikua nguo ciothe njiri nayo, iyo nditukanagio na mbeca, ngwire undu ungi utoi, iyo ndikagio na ciringi, ino ikua nguo ciothe njiri ni nguo theri. Bwana asifiwe sana. Ndingitikira kuhothithia njikie mbeca ithandũkũ-inĩ rĩ mathiko-inĩ, na ti mbeca ndĩ nyingĩ, nĩ Ngai ndĩ mũingĩ gũkĩra mbeca, na kaba Ngai gũkĩra mbia.
ona he hindi twathite mathiko handu gwituika gatuhothithia gatuirihe agatuike atia na no kwari na atongoria kadhaa ngiuga sa inyuĩ mũtiremetwo nĩ kũndũma thiĩ ngacakaye kũrĩa ũracakaywo ona ndingĩkwĩra atĩ nĩndathire ngĩtiga thimũ ũrĩa andũ mahenanagia niĩ ndigĩte thimũ rĩmwe ngĩtiga thimũ ngĩthiĩ mathiko rekei twarie ũira ũrĩa wĩ wa ma rekei twarie kiugo kĩrĩa gĩkĩama kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũconora Ngai ũrĩa twendete Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na rĩrĩa ndaigire ndikũhothithia he mũtungatĩri ũmwe wa kanitha warĩ ho akiuga hi na nĩguo gũkĩte itonga nyingĩ ũgũtiga mbeca ici ciothe ciĩ mĩhuko yaya ngĩmũrora ndiamũcokeirie tondũ nĩndataũkirwo nĩ roho ũrĩkũ tũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Mũthingi wa kĩgongona gĩa Theophilus Church ti wa kũnyua maria njĩra-inĩ harĩa wamakorerera ti wa kũrĩa mbembe na mĩtura barabara-inĩ ti wa kũingĩra thoko ũrĩa arĩa makorobia na macungwa tukanĩtie na ndiroiga arĩa mekaga ũguo nĩmekaga ũru tondũ kũrĩ o ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo gĩrima ndũhananaga ona wa Mũgĩkũyũ ũrĩa mũrĩmo ũyũ ũgĩrimaga tũri tiguo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũgĩrimaga. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩkĩũrĩrio lifestyle yaku na no nginya ũkamĩendia kũrĩ andũ either you take it or you leave it. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia akĩra Baruku ndĩmuohe mũrũ wa ithe witũ niwe ndatũma na tondũ nĩ ihinda rĩa andũ gũcokanĩrĩra mehinge kũrĩa na kũnyua tondũ nĩ ihinda rĩa andũ gũcemania mathaithe Ngai na mahoe Ngai thiĩ mathomera maũndũ macio wandĩkĩte tondũ nĩwe wandĩkĩte no wandĩkĩte moimĩte kanua-inĩ gakwa. Nĩ ihinda ikinyu Ngai witũ aririkane andũ arĩa marĩ ake anĩrĩra na uge mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire ruta ũira wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire torania na ũira ũcio tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12 rĩrĩa mũcukania harũrũkĩrio thĩ kĩrĩndĩ gĩothe kĩa igũrũ nĩ kũmaka kĩamakire gĩkiuga ũiyĩia wakwa kaĩ thĩ kũrĩ na haro kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩkuo harũrũkio no igũrũ rĩu rĩkiuga o rĩngĩ no nĩ marĩ mũtoragia na ũndũ wa ũira na ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ marĩ toranagia ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Jeremia ne muohe agĩtoranĩrio nĩ ũira wa mawĩra marĩa arutĩire Ngai onawe wanakorwo ũringithĩtio kĩgunyi no ũkagĩa na ihinda rĩa kũruta ũira ũrĩa Ngai ahotanaga ona ũkiuma ũndũ-inĩ ũcio ndũkamenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Baruku wa Neria akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia mũnabii agĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu nyũmba ya Jehova. Iwi ũngĩtũmwo nĩ mũnene waku kana nĩ mũndũ rĩ nĩ ũthiaga kũgarũra ũhoro nĩ ũthiaga gũcenjia ũhoro nĩ wonaga kamweke kega ga kũhũra ũrĩa wĩ mbere yaku. Nĩ kũrĩ andũ metuaga
nĩ kũrĩ andũ metuaga, nĩ kũrĩ angĩ ndatũmĩte mathiko handũ magĩkorwo amwe matikuoya thimũ na arĩa angĩ nĩ mekuoya thimũ, no andũ na nĩ ohetwo wĩra ũrute nao, tondũ nĩ kũrĩ ũrenda gũtua nĩ mũnene mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ kũrĩ ũrenda gũtua nĩ arĩ hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Wĩra wa Ngai ndũthiaga ũguo. Ũngĩenda ũtuĩke mũnene githĩ tũtinaga, wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe. Ngoro icio ũrehagĩrwo hau nĩ Ngai, tiga gũcinyarira na mwĩtĩo waku. Ona Jeremia kwĩ hĩndĩ ohirwo na gũgĩtuĩka no atũmanire, na nĩ kĩgongona-inĩ, ndarĩ na hinya wa kũingĩra nyũmba ya Jehova, no akĩona mũndũ ũrĩa ngũtũma nĩ mwĩhokeku, mũndũ ũrĩa ngwĩra athiĩ nĩ mwĩhokeku, ndũngĩigania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũrabatara Baruku wa gũtũma, nĩ ũrabatara Baruku wa Nerio mũtũme athiĩ athomere andũ maũndũ marĩa Jehova arĩtie kuma kanua-inĩ ka ndungata ciake cia nabii na atũmwo. Bwana asifiwe sana. No nyende ũtuĩke Baruku wakwa, ngũtũme itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ũthomere andũ maũndũ marĩa Ngai arenda, wĩre andũ maũndũ marĩa Ngai arenda, ũtuĩke mũhoyanĩri na ũtuĩke mũthaithanĩrĩri wa kĩrĩndĩ, ũtuĩke mũhunjia na ũtuĩke mũrutani. No nyende ũtuĩke Baruku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, watũmwo gathĩka. Bwana asifiwe sana. Werwo ũgathikĩrĩria, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũtongorio nĩ hinya wa Ngai, na ũtongorio nĩ tha cia Ngai, ũtongorio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũririkane maũndũ macio kwaria nĩ marĩa mekĩrĩtwo ngoro-inĩ yaku, marĩa Paũlũ erire mũriũ Timotheo. Timotheo akĩaria na akiuga ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, nĩgetha ũtuĩke ũteithio na ũtuĩke kĩguni kũrĩ kanitha, kũrĩ kĩrĩndĩ. Nĩ kũrĩ na ũhoro wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ kũrĩ ũndũ wandĩkĩtwo ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndĩ muohe ndagĩka-inĩ ĩno ndigĩkinya mabũrũri macio, thiĩ ũheane ũhoro, thiĩ ũheane rũgano ruo rĩa Ngai ekĩte, na wĩre andũ marakara ma Ngai meĩ nĩ makuhĩrĩirie, na Ngai nĩ mũng'ũrĩku nĩ ithuĩ, Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Hau ũrĩ we nĩwe Baruku wa Neria, na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. No ũrigwo ũgũkinyia ndũmĩrĩri atĩa na andũ kũrĩ ũrĩa makuoyaga, tondũ ndwagũthũkire ũkiuga haleluya mbere. Igũthũka rĩaku rĩa mbere wakenirie kĩrĩndĩ na ũgĩikara ta ũrĩa thĩ ĩrenda. Ũguo gũcoka kwambĩrĩria kwĩra andũ ningĩ nĩ ũrahonokire rĩngĩ rĩa kerĩ rĩa gatatũ, ũgakorwo nĩ ũraconoka. No tondũ nĩ ũiguĩte na ũkagarũrũka, rũgama wega ũtuĩke Baruku wa gũtũmĩka. Wanatũmwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, no ũkaga kũhingia ũrĩa Ngai arenda, no ũkaga kuga ũrĩa Ngai arenda. No ihinda rĩrĩ tondũ nĩ weiguĩrĩra na matũ maku, ndũrĩ mũcerere, nĩwe ũgũkinyia riboti, nĩwe ũgũkinyia ndũmĩrĩri, tondũ nĩwe ũtũmĩtwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe ũtũmĩtwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. No menyerere ũgĩthiĩ ciathĩ-inĩ icio, ũthiage ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Warĩria andũ no mere ũhoro wa marakara na mang'ũrĩ ma Jehova. Wĩre andũ ũhoro wa mang'ũrĩka ma Jehova na ũhoro wa marakara make. Wĩre andũ moime methare, wĩre andũ moime gĩkuũ-inĩ, wĩre andũ moime waganu-inĩ, wĩre andũ moime mehia-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũririkana. Nake mũndũ gwĩtwo Baruku
niathikĩire mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia, agĩka maũndũ mothe marĩa athĩtwo nĩ Jeremia, tondũ ndamũirire, ndamũnyararire, ndamũhũthirie, agĩka maũndũ mothe marĩa athĩtwo nĩ Jeremia. Maandĩko maroiga agĩgĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu, Bwana asifiwe sana, nyũmba ya Jehova thĩinĩ, o ũrĩa rĩtwo noguo ekire. Na ndathire kwĩhema rĩtwa Baruku wa Neria, ndathire kwĩta senior prophet, tondũ nĩ niĩ ngĩtũmirwo, I'm so and so, I'm the queen of the jungle. Ndathire kwĩhema rĩtwa, hallelujah. Ona ndathire kwĩta senior pastor, ona ndathire kwĩta apostle, ndathire kwĩta archbishop John Githire, ndathire kwĩta title, ndathire kwĩta king of the house, queen of the house, prince, ndaitire marĩtwa macio. Athire kũu athĩtwo, agathomere andũ maũndũ macio, atuĩke mũhunjia wa ihinda rĩu, akĩĩtwo Baruku wa Neria. Ndaitire assistant prophet. Ndiĩ kana nĩ mũrataũkwo. Spirit ya pride ndĩarĩ thĩinĩ wake. Ũyũ nĩwe Ngai. Atũmwo kũrĩa ndathire kwĩhe title, Honorable, His Highness, Reverend Doctor, Mafia Group, marĩtwa maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndathire kwĩta mũthuri mũgĩ ũrĩa ũtũmagwo nĩ Jeremia, mũthuri wĩ hinya ũrĩa umaga Jeremia thutha. I'm the secretary wa prophet Jeremiah, senior secretary. Ndakwĩra niĩ ũrona haha, ndirĩ ũndũ Jeremia ekaga itamwandĩkagĩra. Mĩgũnda ĩrĩa nayo ndathire na ng'ano icio, nĩ niĩ ndamwandĩkagĩra agreement. Ũyũ mwĩtĩo nĩ ũkũnina andũ a mataitũ. Mwathani arogocwo. Niĩ wa mbere kwandĩka agreement na ĩgacirwo, na ngerwo ndĩmĩikie ndigithũ-inĩ nĩgetha ikare matukũ maingĩ na ĩtũũre ĩmenyereirwo, maandĩko matigatharũke. Niĩ ũrona haha, andũ aingĩ metuaga ta Jibiraeli. Jibiraeli atũmwo kwĩ mũndũ gwĩtwo Sekaria, ithe wa Johana, thĩinĩ wa Luka 2, na Mathayo, na mũndũ gwĩtwo Mariko. Bwana asifiwe sana. Aga kũigua nĩ Sekaria, na akĩmũgira kĩgongona-inĩ mũno. Jibiraeli akĩrũgama na authority ya matu-inĩ, authority ya matu-inĩ, akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Sekaria agĩkira, ndakwĩra maũndũ macio nĩ mekũhinga, no ndũkwaria. Ona kĩhengere kĩa mũrũguo nĩ kwandĩkwo gĩkandĩkwo, mwĩte Johana. Bwana asifiwe sana. Jibiraeli nĩ gũkũma kũmire mũndũ gwĩtwo Sekaria wa Elisabethi. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Baruku ndathire na mwĩtĩo, akiuga niĩ nĩ niĩ Baruku wa Neria, Honorable Baruku ũrĩa ũrũgamaga harĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Spirit of pride ndĩarĩ thĩinĩ wake. Ndoigire niĩ nĩ niĩ Baruku wa Neria. Jeremia nĩ mwĩti mũthomu.
Jeremia ni moyo na tondu muonaga akihunjia ndoi kwandika. I'm the Honorable Secretary, CEO of Jeremiah Ministry. I'm the king of the jago wa Jeremiah Ministry. Hey, mwathani arogocwo andu a Ngai. Hallelujah. Ndathire kwita king kana queen kana prince. Maandiko maroiga nake Baruku wa Neria akihingia uhoro ucio wothe athitwo ni Jeremia munabii agigithoma ndumiriri cia Jehova ibuku-ini riu ari oku nyumba ya Jehova thiini o uria athitwo ndongereire kana akirutaruta. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na ndathire kuga taito nyingi maundu maingi ma kwigathiriria. Hey, mataito mangi andu moire mothe ukoraga mundu ena taito ta 20. His Grace, His Highness, Honorable, Doctor, Manufacturer, Wholesale, Retail, John Githire. Hey, riu acio angi megukioya taito iriku mwathani mwakioya ciothe. Etagwo Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Baruku wa Neria ndeteire ona ndeguthire githuri, ona ndari na spirit ya Gehazi thiini wake, nari mwandiki wa Jeremia, na ndakuririkania niwe twathomirie uhoro wake akiandikira Jeremia agreement ya kugura mugunda. Ari na right ya gwetea mundu uyu, na riu ningi ni acoka etwo ni Jeremia ero ikara haha Baruku uthikiririe maundu maria mothe kwaria moimite kanua gakwa mekiritwo ni Jehova, umandike gikunjo-ini giki. Ngai aranjirire ndioere nyandike maundu maria mothe anjariirie kuma hindi ya muthamaki Josia. Mundu uyu ni ari na right ya gwitia na kwihe taito, no ndeheire taito. Ona umuthi etagwo Baruku wa Neria. Hi ndirohitia gutume handu kana tumune iwa bosi handu ukuhana mundu ria ndiramuheire uhoro wake witagwo muthungu ni anjuritie ni no ni ndumagwo ni Archbishop, ni no ni ndumagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha, tweherie roho wa mwitio na taito ingi mwiheaga. Ndioi kana nituguthoma uhoro wa titles ndimuonie cio thamaki wa nduma irio tabatie kugwetera kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. No uninithie kigongona kia Ngai, no uninithie wira wa Mwathani. Riria mutoi mutioragio, no ritoni mumenyete ni gwathomwo gwatho. Bwana asifiwe sana. Ni kuri marito tabatie gutamuka kigongona-ini, na tutigathie kuruta mohoro macio gatheti-ini, tutiguthie kuruta mabuku-ini ma thara kana ma gategithimo, tukumaruta kiugo-ini giki. Ambiriria gwetha, ni ndigwetha me mutwe. Bwana asifiwe sana. Na nithengio kwi Ngai nigetha umenye ukioya ritwa kurigweta kigongona-ini, be very careful. No uninithie kanitha wa Ngai, tondu ma spirit maria mako thiini wa ritwa riu mambururukaga ukimambararia. Ni kuri maritwa uthamaki-ini wa Ngai matahuthagirwo okorwo nduri waigua no ko nduri wamenya. Jesu Kristo muru wa Ngai ritwa rio thamaki riandikitwo kiero-ini giake, na tukariona agiuka muthamaki wa thamaki kugira kanitha. Maritwa maria mahithe metuhiga-ini turia twanengerirwo atumwo aria marugamirire mihiriga 12 ya Isiraeli. Toko nduru wamenya maana ya arutwo a Jesu Kristo nio marugamire ithenya-ini uthamaki wa Ngai, uthamaki-ini wa Ngai,
na makinengerwo tumahiga twina maritwa meru na nĩ ndamwĩrĩte nĩ ngũmũguũrĩria ũhoro wa mahiga macio na maritwa marĩa me thĩinĩ wa mahiga macio. Bwana asifiwe sana. Na nikio Judasi athengire gatagatĩ-inĩ ka arĩa 12 nigetha matigare 11 nigetha hagĩe na ũmwe wa replacement nigetha ũthamaki ũtukane. Atĩ arĩa marĩa kwa kĩũmbe nĩ mandegire. Judasi arĩ wa ũthamaki wa Ngai no akĩmũrega. Nĩ ũrutani. Aya ũthamaki-inĩ wa Ngai atũmwo nĩo manengerirwo tũhiga twĩ goro mũno twandĩkĩtwo marĩtwa merũ. Nĩ tũkũmenya marĩtwa macio nĩ marĩkũ. Ũtigai gũcoka kũhũthĩra marĩtwa ũguo forwardly atĩ ũkenie andũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kwĩ handũ ndathire ngĩigua rĩtwa rĩrĩa rĩeĩtwo mathiko-inĩ ngiuma na ngĩehera tondũ ndirĩ ho thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩu. No tondũ ndũĩ tiga kwaria. No warutwo rutĩka. Bwana asifiwe sana. Warutwo ũrutĩke. Na andũ magĩe na hadafu ya marĩtwa na hadafu ya rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkaninithie wĩra wa Ngai. Ndũkaninithie kĩgongona kĩa Ngai. Baruku wa Neria atũmwo nĩ major prophet nabii wetu Jeremaya amenituma. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndeteire ndeyambararirie kamathaa mathiĩ kwa andũ a Ngai. DJ kawaraugia tha. DJ kawaraugia mathaa. Haya. Nake Baruku wa Neria akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia mũnabii agĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova. Ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Rũciũ nĩtũkaingĩra thĩinĩ wa verse 9 na nĩtũgathoma ũhoro wa mũrũ wa Josia na nĩtũkaingĩra reference-inĩ ĩmwe kana igĩrĩ nigetha tũtwarane hamwe. Ngai witũ ndakĩmũrathime ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ ndakĩmũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tareke ngũthomere raini ĩno nigetha ũtigwo nayo na nigetha ũgakorwo wĩna idea nĩ atĩa tũraingĩrĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 9 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mwaka wa 5 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, o mweri wa 9 andũ othe a kũu Jerusalem ona andũ arĩa angĩ othe arĩa moimĩte matũũra ma Juda makĩũngana. Mwathani arogocwo. Makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Mwathani amũrathime. Ndaria thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai. Na nĩ wega George nĩ kũndirikania rũciũ Saturday tũthomete rĩu ona tutiramenya thikũ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amũgitĩre na amũmenyerere. Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ na ũkururire hau twakinya raini ya 9 tondũ nĩ njũĩ hena gĩtarĩrio kĩnene, hena ũrutani mũnene. Ndakwĩrire ibuku rĩa Jeremia nĩ rĩehiũria rĩu na ngwĩciria nĩ wambĩrĩria kũhingũkĩrwo, nĩ wambĩrĩria kuona, nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo na nĩ wambĩrĩria kũmenya ũguo nĩ atĩa. Kuma harĩa twambĩrĩirie Jeremia 1 nginya haha tũkinyĩte, ngĩkwĩra twakinya Jeremia 35 nĩ rĩkwĩhiũria ibuku rĩrĩ, na ngĩkwĩra ningĩ twathiathia he harĩa rĩkwĩhiũrĩria. Nĩ wega gũtwaranaga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na ũgĩe na roho wa ũũgĩ, na ũgĩe na roho wa ũmenyo, na ũgĩe na roho wa wathĩki. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria gĩkeno kĩa Ngai. Ngai tũgitĩre, Ngai tũmenyerere, Ngai tũrũĩrĩre, na Ngai ũtũhithe moko-inĩ ma thũ citũ iria ibangĩte gũteng'erania na ithuĩ.
mĩcemanio yothe cemanĩtio nĩ thũ cia ũhoro wa ma, arĩa ũguũrĩtie na arĩa ũtaguũrĩtie, ndĩmĩharaganĩtie na thakame theru ya Gatũrũme. Cikaro-inĩ ciao ndaikia gĩthagathago kĩa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩ Ngai. Ndiĩgarũra meciria marĩa ndĩ namo, ndiĩtigithĩria kuga ũrĩa bangĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ngwaria ũrĩa ũkuga njarie, na nĩ ngwĩka ũrĩa ũkuga njĩke, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, itekwenda kwaria nĩgetha andũ makene, nĩgetha andũ manyende. Ndĩrerirĩria kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ, tondũ igũrũ rĩerũ thĩ nĩtũmĩikarĩte na nĩtũmĩtũrĩte na nĩkuo tũrĩ, no igũrũ rĩerũ ndirĩ ndarĩtũra, nĩrĩo ndĩriragĩria, na nĩngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tondũ ndirĩ ndatũra igũrũ rĩrĩ rĩerũ, ngũikara ũrĩa ũrenda, tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Mũthenya wa Sunday ngathoma kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ arĩa makoretwo magĩũka, na nĩ njũĩ ona ũmũthĩ no ngũguthũka kuo, na ndikara kuo mathaa maingĩ. Na wacererwo wakinyia mathaa marĩa ndarĩkia kuo, na andũ ndũgoke kũnegenera niĩ. Bwana asifiwe sana. Ndigũthiĩ na mathaa maku, waga gũthiĩ na mathaa makwa, tiga kũngia. Nĩ ũkinye tene ũkanjeterera, tũkaranĩria, tũkaiguana. Ndigũthiĩ na program yaku, waga gũthiĩ na program ĩrĩa ĩho, tondũ ũrĩa appointment ũbukĩte ciakinya thaa 7 ndionaga andũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũnogaga, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũnyotaga, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhotaga, na mwĩrĩ ũyũ nĩ wa Ngai. Onake we mwenyewe nĩ ahurũkire thikũ ya 7. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. God bless you. Mũgĩe na mahinda mega, marathime nĩ Ngai. Thank you. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho, nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkai tũhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ, me online. Ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekarama yande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire.
kiria gikuohete ndagĩikĩria mwaki wa roho mutheru mikanda yohete kigongona gĩkĩ nĩndamĩtuanga mĩnyororo yohete kigongona gĩkĩ nĩndamĩtuanga ciugo ciohete kigongona gĩkĩ nĩndacituanga nĩndohora kigongona gĩkĩ Theophilus Jathaini we muohore Theophilus Jathaini we murathime tukimugosha na nyimbo oroho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro mwathani arogocwo uri kwaria ta atumia aria matohigite uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini aka turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki no maria moru moka tukaga gwika atia Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini ona riria kanitha wi thina-ini Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite nĩ gatano gatarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Jathaini ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass wĩ mũnyiti ũgeni.